Kuringana na riboti iria yerekereirio ni ngwataniro ya IGAD, mabũrũri ma Kenya, Somalia, Ethiopia na Uganda marĩ ũgwati-inĩ wa gũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio na maĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yukite. Ihinda-inĩ rĩrĩ, andu mirioni 10,700 matirĩ na irio cia kũigana mabũrũri-inĩ maya mana. Guku bururi-ini, andu mirioni 1,100,000 nio mahutĩtio makiria nĩ ng'aragu thĩinĩ wa Kaunti 13, imwe ciacio arĩ Nyeri mwena wa Kieni, Isiolo, Laikipia na Tharaka. Ile wakati wa kupanda imepitwa sasa. Hata saa hii mvua ikinyesha leo, kuna mimea zingine ambazo hata ukipanda hazitamalizika kufikia wakati wa kuvunwa, kwa sababu hiyo season yao imeenda tayari. Angikorwo mbura ya kimera giki iguthii na mbere kuregera iguru, riboti ya IGAD irauga gatagati ka mweri wa gatandatu na wa ikumi bururi werekeire ihinda-ini riumu riria rikuhukia magetha, ihumo cia maĩ guthii thi, na oho njukaniriro cia arĩithia a mahiũ magithamĩra mĩgũnda-inĩ yene gucaria maĩ na nyeki. Hali itabadilika ikiendelea vile iko sasa, na utabiri ni kwamba itaendelea. Of course, bila shaka kutakuwa na mambo ya shida katika usalama, kwa sababu wafugaji kwa mfano saa hii wengi wametoka Ethiopia, wametoka Kenya, sehemu za Pokot na Turkana, wametoka South Sudan wakielekea Karamoja katika Uganda. Saa hii wengi wameenda huko, na watu wageni wakiingia wengi namna hiyo mara moja, bila shaka kutakuwa na msukosuko ya kwa sana. Riu mabũrũri maria marĩ rungu rwa IGAD mokite hamwe niguo gucaria njĩra iria mangĩhũthĩra kũhũnia mũingĩ. Bũrũri wa Kenya wĩrĩkanĩte gũkorwo na mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ng'aragu, ĩndĩ ũkaga mĩbango ya gũkinyanĩria motungata maya hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yagũtha. So you can have the best system in the world, but if you are not coordinated, if those ones who are supposed to act at the same time don't act, if those ones who are supposed to act in sequence don't act in sequence, if resources that are somewhere don't move in time. Mbura ĩrĩa yurĩte mweri ũyũ ĩrĩkanĩte nĩ imwe ya ithimi iria cirĩ thĩ makĩria kuma mwaka wa 1981. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.